kuheanagwo nĩ mabuku matiganĩte na iria na gĩthũngũ ciũĩkaine ta storybooks maya maumĩrĩtie kana maumĩrĩtie thukuru-inĩ ũmwe wa ciana na ũrĩa ũĩkaine ta Jubilee House School na ũrĩa ũrĩ kana ũrĩ mwena wa Syokimau na kũrĩa kũrarĩ na macindano na makiria ma arimu kana macindano gatagatĩ ka aciari oro hamwe na arutwo gũkũ kana ũyũ nĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. College David Wama twajetago Aris wa Jiro na nĩngenete mũno ta mwarimu wa cukuru ũyũ wa Jubilee House nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ twĩna mũthenya wa ciana citũ kwĩyonania ũrĩa mangĩhota gũthoma mabuku na tũgakorwo tũgĩgacĩra mũno ũhoro ũyũ wa gũthoma mabuku tondũ nĩ ũteithagia ciana kinya nĩ mũtũrĩre wao wa future atĩ nĩ marĩhotaga gũthoma mena confidence na mahote kwĩĩtĩkĩra nĩ ũndũ atĩ nĩ moĩ gũthoma tondũ gũthoma mabuku nĩ gũteithagia mũno mwana agakorwo etĩkĩrĩte. House School nĩ cukuru wa CBC tondũ tũkinyĩte junior secondary nĩ hĩndĩ twĩna kĩrathi kĩa mbere kĩa grade 7 na tukera aciari atĩ CBC nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩrateithia ciana kwĩĩtĩkĩra na gũkorwo na confidence magĩka maũndũ mao. Hence we want to embrace it. CBC is already giving us a level of ensuring that you are able to know your child talent, and I think it's a high time for us not to shy away. We have seen children with them, they are able to articulate what is required of them. As CBC, because this is the education and the platform that we have today, as parents we need to change our mind. Change is very difficult to embrace, but embrace it for the sake of our children. It's about communication skills. With reading books, they improve their communication skills, whereby they're able to communicate with each other. They're also able to communicate outside the world, the parents, with English. Ũcio nĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC tũrĩa riboti nĩ ciĩgiĩ